Kuma mwaka wa 1980, namba ya munyi gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro, na mĩaka-inĩ ĩyo bũrũri wa Kenya warĩ mũciĩ wa munyi itanyihĩire 400. Munyi nĩ gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ithano nene iria igucagĩrĩria agendi kuma mabũrũri ma na nja gũka kwĩyonera, na ũguĩmi wacio nĩ ũkoretwo ũrĩ mũigua mũnene harĩ rũciaro rũrũ. Na ndio hatari, huwezi karibia hivi, itakuwa imetuinua. Rũnyanjara-inĩ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru no maracakaya kũragwo kwa munyi igĩrĩ cia ndume mũthemba wa Northern White Rhino nĩ agwĩmi arĩa maramunyire rũhĩa rũmwe rũmwe kuma kũrĩ munyi na gũtiga irĩ nguũ. Agwĩmi aya maraingĩrĩire mĩhaka-inĩ ya rũnyanjara rũrũ methaĩte na gũtharĩkĩra munyi ici iria kwa ihinda rĩrĩ cigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ iria irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũguĩmwo. Hizi hizi ama hizi zingine? Black. Rĩa mũico ũguĩmi ũyũ kũhanĩka rũnyanjara-inĩ rũrũ nĩ mĩaka 6 mĩhĩtũku, na ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi, rũhonge rwa KWS nĩ rũrarũmanĩrĩra na makinya ma ekũĩrwo kuona nĩ maikio ngono na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ekũĩrwo arĩa monekanire video ĩrĩa yanyagaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩũraga njogu mwena wa Meru mambĩrĩirie gũikio ngono ũmwe kwa ũmwe na ũmwe wao gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.